Thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ iratũtwara Kimbo Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracerera mũthuri ũyũ ũgwĩtwo John Maina Mwangi. Aya, gũkũ nĩguo ndire ona ndaingĩra ndira kwa nini customer wakwa kairugire kero na uri wathiaga ate aikaraga gũkũ aranjire nyũmba ĩrĩa ya mũico nĩ anjĩrĩte njoke ndĩmũhũrĩre mbica nĩguo tũtũmĩre radio ndie anateseka aranjĩra kwĩna thikũ ithatũ ararĩte ikarĩte thĩ hau because anashindwa kupanda pale. So John ena mĩaka 37 na mwĩroreri wĩtĩkie kana ũrege ambirie kũgio nĩ kũgũrũ mĩaka 3 mĩhĩtũku na rĩu ndahotaga gũthi handũ kuona aikaraga gũkũ na akarutĩra wĩra o gũkũ. Hau tũkũrehere gĩtĩ hau na mũno ũgũthiũrũrũka ũũ ndithiũrũrũka na kũu umĩra hau. Mwĩroreri gũkũ nĩkuo John aikaraga na rĩmwe nĩ aremagĩrĩrwo nginya nĩ kũingĩra nyũmba agekora akĩrara wĩra-inĩ gwake ũndũ ũrĩa ũmũhinyagĩrĩria na njĩra nene kuona araraga aikarĩte thĩ. Niko inasikika kuliko John endagia cabaci, mandathi na thambutha na endagĩria haha nduka-inĩ ĩno na nowe ũcirugaga na kendwo mũno nĩ customer ciake. Ũndũ matamenyaga nĩ atĩ mũthuri ũyũ ndahotaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa kũgio nĩ kũgũrũ gwake. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte wĩra wake ũritũhe tondũ mbeca ciothe iria onaga acitwaraga thibitarĩ na rĩu nĩ eheirwo nginya akaremwo nĩ kũrĩha thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtũrĩre wake ũkorwo hatĩka-inĩ. Ndathiĩ akĩrora rĩ aranjĩra nĩ ngũbatara rĩu kũhũrwo mbica na mbica ĩyo matirĩ nayo. Rĩu aranyandĩkĩra marũa anjĩra kũndũ KU ngĩhũrwo mbica ĩyo kũu KU na ngĩthiĩ na mbere na gwĩthondeka mũrimũ ũrĩa ũkuoneka kũu. Rĩu ndagĩũka gũkũ ndiakĩũĩ mbica ĩna goro ũguo. Rĩu ndagĩetha tigiti ndathiĩ kũrĩa KU rĩ ngĩrwo mbica ĩrĩa nyandĩkĩirwo ndĩragĩrĩrwo nĩ kũhũrwo rĩ ĩrenda 12,000 na ndiakĩrĩ na kĩndũ ndarĩ na tũmagano tũrĩa ngĩthũkũma haha rĩu ngĩkĩamba gũcoka. Hihi John nĩ arĩ bamĩrĩ? Nĩkĩĩ gĩtũmĩte age mũndũ wa kũmũteithia? John ahotaga atĩa gũsurvive na gwĩka maũndũ maya mothe? Nyitanĩra na niĩ tũkĩaranĩria na John ndũgathiũre mĩtambo. Niĩ ngetwo Timo Castro. Heana namba tũgĩthiĩ na mbere. Namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0723 945 913. Cokera rĩngĩ 0723 945 913. Arĩ na thimũ indo ciaku citaiyĩtwo nĩ waragia na ciana ciaku. Hihi indo ciaiywo nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩyo kũrĩa waikaraga indo ciaku citanaiywo? Hihi nĩ marĩ moka kũu gwetha tondũ rĩu matiragĩkũnyitia na thimũ? Rĩrĩa mokĩte rĩ nĩ mbere ya mbura ĩno ĩraurire na hĩndĩ ĩyo ndiaiyĩtwo tũkĩaranĩria nao na makĩnjĩra nĩ megũthiĩ na nĩ marĩũka no thutha ũcio ndimonete. Rĩu mũthemba wa anake mũno mũno nĩ mariganagĩrwo nĩ athuri especially ũngĩkorwo matigire atĩ ndũrĩ na thĩna. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, Nelly Digital, Mwathi Media na Kish Media. Tũmũnyite ũgeni na tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ na tũmoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrĩrora video citũ na ndũrĩ subscribe tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ njĩrete gũkũ itũra rĩa Githurai na taguo wakĩona hau ndakuonia hau video-inĩ ndakwerethera tũkĩambĩrĩria tũcereire mũthuri ũyũ gwĩtwo John nĩ agũtwĩra etagwo John o arabu tucoke tumumenye wega tondu mwiroreri haha turihetwo ni mundu wa wendi mwega mundu aronire muthuri uyu agitangika muno na aratwetha na arakorwo agitwariria na aratwira tucerere muthuri uyu tukorwo tukimenya hihi
guthiaga atia ni aikaraga atia tondu muthuri uyu ni murwaru ni agutwira ndwari yake ni iriku na maundu makihana atia. No mbere ndaya twambe tumunyite ugeni arafu tucoke tuthie na mbere na ndiretia muthenya umuthi. Karibu sana geithia mwiroreri aya othe marakwirorera haha. Thengio muno ndageithia mundu othe urerorera TV ino na hamaritwa makwa njitagwo John Maina wa Mwangi na nduta wira wa biacara guku Githurai ya mukawa no riu kahinda ka mwaka umwe na nuthu nginya iri ndihotete gukorwo ngithii na njira njega tondu mwaka uyu urathirire riria kurari mbura nene muno ni ndairwo indo ciakwa ciothe cia wira thiite thibitari Kiambu. Haya andu magioka magibunja haria wigaga aca ciairwo ni aruti akwa wira andu ndahete wira makimenya ndathii Kiambu ngigacoka njoka utuku makigia nabathi ya gukua indo icio ciothe. Ndacokire riu ni undu wa mbura ri ngithamira mukiro ndu hindi ndakoragwo mukiro uri ungi ndathamira mukiro uyu riu ndiri ndacoka kuhota kwigurira tuindo ingiruta wira mwega ndugaga tumandathi na tucabaci na tuthambutha ndiri o wiki ngendia ngariha kanyumba na icio ingi ngakihuthira na guthii thibitari. Ndirenda ututwarithia o kahora unjire atiriri Githurai wokire mwaka uriku na wikarite Githurai ihinda rigana atia? Githurai ndokite 2011. That is 14 years ago. Na ndaumite kuria gwitagwo Wilson Airport gicagi ki hau gwitagwo Mutumba twatharirio kuu niguo ndokire guku. Waikaraga gwaku kuu? Kuu ndaikaraga gwakwa ona cira ucio turagwo igoti-ini tiga riu ni kuma Ndarwarire menya uria uthiaga tondu na Supreme Court ugite turihwo no tutikire twarihwo. Riu ndagiuka guku ngikorwo ndiri o mukombori riu ngithiite na mbere na guikara guku ndiri o mukombori. Gicagi kwanyu niko? Gicagi gwitu ni Murang'a Kigumo. Kigumo. Location 18. Hihi kuringana na no nyende utwire wina family wina ciana hihi kana wina mutumia nigetha tukorwo andu makorwo makimenya wega? Mutumia ndari nake no ni atirwo niguo kahinda gaka ngoretwo ndi wiki ciana nacio ina nja gutiri ona umwe twinake guku mundu ni athire macuguri make tariu ona hatiri tungiaraniria tondu thimu iria ndari na namba ciao ni orire na ibuku riria ndandikite namba cia andu aria ndakicivite thimu-ini ri hindi iyo gwakwa kwa ndutia wira maiya indo icio ni mahotire gukua nginya ibuku riu tondu makuire nginya ithanduku riakwa ria maundu makwa na tukuo twakwa. Riu gwa kahinda gaka ndikaraga ta mundu wa mumwe guku. Ciana icio ciana citiri cia gwetha? Wina ciana cigana? Ni igiri. Okay. Riria mbere ĩyo itanakorwo na thĩna mũnene na thimũ ĩtanorarĩ nĩ twaranagĩria na nĩ tuonanaga no thutha ũyũ tutionanaga na tutiaranagĩria rĩu ona ndimenyaga maikaraga atĩa. Hĩndĩ ĩyo warĩ mũrwaru? Hĩndĩ ĩyo ndirarĩ mũrwaru, hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraoparĩtaga wĩra wega na ngagĩkorwo nĩ ndĩreteithio na nĩ ndĩrahota gwĩka tũũndũ twakwa. Rĩu haha tũrĩ haha wĩra-inĩ waku ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Haha rĩu njikarĩte mĩeri ĩno ya mwaka ũyũ tondũ ndokire kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, koguo nĩ kĩndũ ta mĩeri 10. Okay. Apart from rĩu biacara ĩyo, wĩra ũcio wairwo rĩ, no biacara ĩno warutaga? Ndarutaga ĩno ya mũkawa na rĩu hĩndĩ ĩyo ũyũ ndũngĩtwo mũkawa tondu riu haha ndikĩrĩirio ndirugaga cai, haha riu ndugaga tũindo twa take away tũthambutha tũigana ũna tũrĩa ngũhota tondũ ndĩkĩrĩ o mũrwaru na tũmandathi twa take away. Rĩu koguo haha nĩ wĩra wa gwetha irio no ingĩgĩkorwo ingĩrikaba korwo itarĩ mũrwaru
wira wa muka tondu ni ndiuĩ no ndigucokie na ndute na thiĩ na mbere na gũteithĩka ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ateithĩkaga mũndũ wĩna biacara. Okay. Hihi no nyende ũtwerethere thabarĩ ya ndwari yaku yambirie atĩa nginya gũgĩkinya rĩu thaa ici ona ndũrakĩhota gũthiĩ, ta twerethere o kahora. Thabarĩ ĩno ya kũgũrũ gũkũ rĩ, ndambĩrĩirie kũiguaga rĩu ngĩruta wĩra ngaigua ndĩ mũnogu magũrũ, kũigua mũnogu, rĩu ngagĩciria hihi no ũndũ wa kũruta wĩra kahinda kanene. Rĩrĩa hathire na mbere rĩ, ngĩthiĩ thibitarĩ na haha ka dispensary kena haha getagwo Mundu, makĩnjĩra thiĩ Rũirũ. Ndathiĩ Rũirũ rĩ ngĩthondekangwo kũu, ndathondekangwo rĩ kũgũrũ gũkũ gwĩcoka gũkĩgĩa karonda, gũkĩgĩra karonda haha ũguo. Rĩu kwagĩa karonda rĩ, ngĩtũmwo o kũu Rũirũ rĩ, ũgĩkinya he specialist ũkaga wonaga andũ kiumia rita rĩmwe, ngĩtũmwo kũu. Rĩu ũcio nĩwe wathire na mbere na gũthondeka karonda gakĩhona, no kũgũrũ gũgĩthiĩ na mbere na gũtura, no kũratura joint ĩno ya njohero, rĩu na kũigua kĩũndũ kĩrĩa ndaiguaga gĩa kũnoga. Rĩu owe akĩuga hũrwo mbica o kũu Rũirũ, ngĩhũrwo mbica. Yauma rĩ akĩndũma Kĩambu, rĩu ndĩratura thondekagĩrwo Kĩambu. Rĩu Kĩambu maratũra mathondekaga kũgũrũ kũu, ona angĩ makauga nĩ gwĩkwo hip replacement, korwo ndina mbia, mbia igĩkĩaga. Replacement nĩ kuga marenge kũgũrũ. Ndiũĩ mauga hip replacement anga nĩ hip replacement. Rĩu joint ĩno ya njohero harĩ ũndũ mendaga gwĩka. Rĩu magĩcoka o mwaka ũyũ kĩndũ mweri wa ĩna rĩ, ngĩambĩrĩria gũthiĩ harĩa Mathari. Ndathiĩ rĩ ngĩandĩkĩrwo ndawa na hagĩcoka hakĩoneka he tũnyamũ twaumĩire ha kĩara-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ, ndĩrohagwo ngamu iho mũndũ agũraga. Ngĩrwo handũ hau kwa replacement ĩyo ndũ ĩyo nĩ gũthĩnjwo rĩ, ngamu icio ingĩoha nĩ ikũgucia thĩna ũrĩa wĩ nakuo mwĩrĩ. Rĩu ndĩratũrĩte njohetwo ngamu icio. Rĩu rĩrĩa irathirire rĩ, ũguo ndĩragĩcokire rĩu hau Mathari. Ndathiĩ akĩrora rĩ, aranjĩra nĩ ngũbatara rĩu kũhũrwo mbica, na mbica ĩyo matirĩ nayo. Rĩu aranyandĩkĩra marũa, anjĩra kũndũma KU, ngĩhũrwo mbica ĩyo kũu KU, na ngĩthiĩ na mbere na gũgĩthondekwo mũrimũ ũrĩa ũkuoneka kũu. Rĩu ndagĩũka gũkũ ndiakĩũĩ mbica ĩna goro ũguo. Rĩu ndagĩetha tigiti ndathiĩ kũrĩa KU rĩ, ngĩrwo mbica ĩrĩa nyandĩkĩirwo ndĩragĩrĩrwo nĩ kũhũrwo rĩ, ĩrenda 12,000 na ndiakĩrĩ na kĩndũ, ndarĩ na tũmagano tũrĩa ngĩthũkũma haha. Rĩu ngĩkĩamba gũcoka. Rĩu mũtumia ũyũ wa mũrehe gũkũ rĩ, nĩ customer wake wa nduka, nĩwe ũnyendagĩria tũindo twa nduka, ona ndigĩraga, ona maĩ haha nja nditaga. He mwana iria hete wĩra ũcio wa kũnjitĩra maĩ, ona tũkuo hũragĩra hau thĩinĩ, ngĩkagĩra maĩ kĩraĩ kĩmwe. Rĩu makinya nĩ megũitwo na gũkũ nja rĩ, mwana icio igoka igaita. Akorwo nĩ kĩndũ ta makara ndehagĩrwo haha, he mũndũ wa makara rĩu twagĩire contract nake ndehagĩrwo. Rĩu haha nyumaga ngĩthiĩ thibitarĩ, no rĩu mbere ĩyo ndiragĩtoretio, rĩu nĩ hĩndĩ ndoretio biũ, na rĩu ngarama ya mũrimũ ĩgagĩthiĩ ĩkĩongererekaga, tondũ rĩu mbere ĩyo ndiragĩthiaga ngakĩandĩkĩrwo ndawa na ngagĩũka ngakĩgũra kũringana na ũrĩa irakĩendio chemist. No rĩu nĩ nemereirwo nginya nĩ kũgũra ndawa icio, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrimũ ũragĩthiĩ ũgĩkũragĩra mwĩrĩ. No nyende tũgĩthiaga na mbere, githĩ ndũrĩ na thimũ? Tũgĩthiaga na mbere no nyende wambe ũheane namba ya thimũ, arabu tũgĩthiaga na mbere na kwaria mwĩroreri. Namba ya John nĩ tũkũmũhe, ta rĩngĩ wena ũteithio wothe ũngĩkorwo ũkĩhota gũteithia John naguo, no nyende mũno ũkorwo ũkĩhũra thimũ, na ndĩrenda tũthiĩ Kish nĩ ũkuoya thimũ ĩno tũthiĩ live Facebook hanini, no nyende ũheane namba ya thimũ.
Heana namba tugithiaga na namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0723 945 913 cokera rĩngĩ 0723 945 913 mpesa ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? John Mwangi. No nyende ũtwerethere hihi kũgũrũ kũu kwambirie gũkũgia mwaka ũrĩkũ? Kũgũrũ gũkũ kũgiĩte rĩu 2025 kwambĩrĩirie rĩu kũigua kũnoga rĩ no ngagĩciria nĩ kũnoga rĩ kwĩna mĩaka ta 3 no rĩu mĩaka 2 nĩyo thiĩte thibitarĩ nĩguo ndĩratũrathia mbere ĩyo ndĩrathiaga Rũirũ mwaka ũyũ ũrathirire wothe ndũrĩte thiĩte Kĩambu tiga rĩrĩa maranjĩrire ndĩno maragomire na rĩu magĩkĩnjĩra no njethe thibitarĩ ĩngĩ either manyandĩkire KU kana kũrĩa Mathari ngĩgĩtũmwo Mathari nĩo marakĩnyandĩkĩire gũthiĩ gũkĩhũrĩrwo mbica icio kũrĩa KU. Kisha nĩ ũkũĩhĩka hanini kwĩna mĩaka 3 kũngiĩte mĩaka 3 ũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ makwĩraga thĩna nĩkĩ hasa nĩ makwĩrire ta rĩngĩ hena mũrimũ monete kana no kũgũrũ mararigita? Rĩu tiga nĩ rĩu ndĩrerirwo nĩ huoneka nyamũ icio iragucagia ici irohagwo na ndawa ĩyo ya ngamũre mbere ĩyo maratũra marigitaga maheaga ndawa manyandĩkagĩra ndawa cia gũthiĩ kũgũra no matirĩ manjĩra mũrimũ nĩ ũrĩkũ rĩu no gũthiĩ ngĩtũmagwo na igũrũ nĩ tondũ noguo ndambĩrĩirie Manguo dispensary ngĩtũmwo Rũirũ level 4 nayo ĩkĩndũma Kĩambu referral level 5 rĩu Kĩambu nayo rĩrĩa maragomire o acio makĩnjĩra njũkage haha Mathari rĩu Mathari nao tio marakĩndũmire rĩu mbica kũrĩa KU koguo ndirĩ nderwo mũrimũ hasa nĩ ũrĩkũ no rĩu acio nĩ marakoretwo mawona naguo agĩtuĩka rĩu handũ ha gũthĩnjwo rĩ nĩgetha ũrutwo na njĩra ya gũthĩnjwo rĩ no ũrutwo na njĩra ĩyo ya kũha ngamu ĩyo ya ndawa nĩ ĩgucagia gĩko kĩu na nĩ ĩragucagia tondũ ndĩrohagĩrwo kĩara gĩkĩ gĩa kũgũrũ gĩa gatatũ rĩu ĩkagucia kuma na gũkũ joint ici. Koguo matiakwĩrire nĩ mũrimũ ũrĩkũ exactly? Exactly nĩ ndiũ nĩ ũrĩkũ no magĩkorirwo hihi nĩ mandĩka kandi-inĩ. Ta njĩra ũcavaivaga haha kũgũrũ kũu nĩ kũronekana kwĩna ruo mũno na nginya ndũrakĩhota kũmove ũcavaivaga atĩa ũikaraga wĩ wiki no ũraruta wĩra hihi ũmanĩnjaga atĩa kũruta wĩra ũhana ũguo ũhana? Gĩtũmi kĩa hote kũmanĩnji kũruta wĩra ũguo hana ũguo rĩ wa mbere nĩ kwĩhoka Ngai wa kerĩ ngenda andũ rĩu haha kawĩra karĩa ndutaga customer iria igũkũ nĩ mangũragĩra kĩrĩa ndĩrendia koguo tiga nĩ rĩu ndoretio no mwĩrĩ na ndirĩ ndĩratangathĩra andũ ndĩ mũrwaru tondũ rĩu harĩ ũndũ ũngĩtangatha wĩ mũhũri biacara wa mũthemba wa irio ũhane tarĩ andũ ũraingata tondũ matikũnyita mũrimũ ũrĩa ti mũrimũ ũngĩgwatanio nĩ mũrimũ wĩ kũgũrũ ona ndirĩ handũ hangĩ ona customer matũraga mamakaga tondũ ndahingũra hau rũcinĩ ngĩruga mandathi nginya maĩ mationaga ngĩnyua nginya rĩrĩa kwĩna homa ta rĩu matiguaga ngĩathimũra kana ngĩkora kana ngĩthiũrũrũka maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ rĩu ona mũndũ ũngĩ nĩ anyonaga haha ngĩthiĩ kiriniki kana ngĩthiĩ thibitarĩ akanjũria karĩ kĩ ngamwĩra nĩ handũ ndĩrakinyire ira ndĩratindũka kũgũrũ kũrahindũka tondũ no mũhaka rĩu ningĩ wĩikare na ũgĩ ũtũũro ũhana kĩroto ũngiumbũrĩra andũ othe thĩna ũrĩa wĩnaguo mũno nĩ mekũgũkua ũru na maũhurunje ũru nĩguo na wage gũteithĩka rĩu nĩkĩo kĩgiragia ndangathe mũno ũhoro wa ũrwaru wakwa ngahoya Ngai andeithie hote kabiacara kũu kũndĩhĩra thibitarĩ na mũrimũ woneke
hone riu thie na mbere tondu riu ona andu aria mahatiriirie muno na kiria gitumite hatirike muno ni gukorwo itari na indo cia wira ingire na indo cia wira riu ni andu aingi andikite riu ngamanija wira no riu nona utari na indo cia wira riu ndungiandika andu tondu riu ndwihota kugura indo na ndungikiandika andu utari na indo indo icio cia wira ni iria riu ciakiirwo ni andu acio wandikite wira niki ukoragwo ukinindi ta ringi kiria kingikuhotithia kuruta wira kiria kingihotithia kuruta wira ri namba imwe no nginya ukorwo na mathaburia ma kuruga no nginya ukorwo na njiko cia kuruga no nginya ukorwo na indo cia kuihurira thani na ikombe na kana ngirathi no nginya ukorwo na indo ta brika cia gukendia kindu ta cai riu muno ni tondu hotana na thambutha ona ni ndiraheagwo order na nja ngarugira andu thambutha makaiyira ngamenderia hurusuru magathie kwendia tondu ni ndimarugagira kindu gikumakenia na mundu ona athie kwenderia kuria arendia igakorwo ni irathie macini cia guthia nyama riu ingikorwo na indo ta icio ona murimo to no uhuthe tondu riu ni nguhota gukorwo ni ndirona tuthendi thibitari ndandikirwo ndawa ndikundire ndicate taru ndingira ndire kuhurwo na riu nona ni rabatarania na no muhaka ngeikare na murimu mwiri tondu ndirona mbeca cia gwika undu ta ucio tondu riu ona tiga ni andu ta inyua Samaria we mamanjerera ri mbere uhatiri kindu kia muthemba uyu kio na tariu ni undu wa gukorwo andu ta guku moe riu ndi muhuri biacara ona indo ici iheanagwo cia thini ndiheagwo na nginya ukorwo ucio urona ndi naguo ndiheagwo mbeca cia andu akuru tondu hindi iria andu mandikagwo ndetirio kibande giakwa ni mundu tekwenda gwitira ngitangatha tondu no honeke ta ngiukire kuhura mundu handu ha nyandike aikarire riria andu marambiririe kuheo mbia niguo anjirie kibande nikiorire obici aya gibande giaku gikiura riu andutithitie duplicate akinjira handu otindu ukiara raini haha hindi io no ndaigua uru ni miaka 3 riu mithiru hindi io twandikagwo andu aria megukiheo mbia riu akinjira ndutithie giakwa na next of kin ndimutigire ni kunyandi riu riria andu maraheo mbia ona ngimuria niguo njira indo icio ciorire na ngirigana no gukwira riu koguo ni njabaibaga na wira uria wikinduta tariu ona kiumia giki kirathirire na haha ni haraheanagwo irio anga cia andu akuru no riu ona nginya andu aria akuru me guku ni matingienda romwe ni mandaraga umwe ahuri biaca tondu ndianikite wina miaka igana uguo nundu wa kiria ni 67 no iyo ni ria kibande-ini no ithuĩ tukioya kibande mundu ni ahithaga tumiaka nundu he igoti riarutagwo riraninirwo ni Kibaki riu ungioire ona mundu ndoya kibande wakinyia miaka mundu oya kibande hangikorwo he handu urenda guthii tondu ni ukwambiriria kuruta igoti na mbia cia kuruta igoti ciarĩ thĩna na nĩ rũbia icoke rĩu ningĩ harĩa ũrathiĩ nĩ ũgwĩtio bathi nĩ mũndũ aikara ta mwana ũtarĩ kĩba nĩgetha rĩu onakorwo nĩ Nyairobi ũrathiĩ-rĩ ũkauga wathiĩ gwetha ũguo kana kwĩ mũrũ wa nyũkwa no ti wĩra tondũ ndũngĩkĩheo wĩra ũtarĩ kĩba koguo nĩ gũtũmwo watũmwo rĩu rĩrĩa ũngĩona handũ ũkũnyitĩrĩra naguo woire kĩba ũkuoya kĩbandĩ rĩu kĩbandĩ gĩakwa gĩthoma ndĩ na mĩaka 67 reke ngucokie haha thutha hanini wanjĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩ na thimũ indo ciaku citaiyĩtwo nĩ waragia na ciana ciaku hihi indo ciaiywo nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩyo kũrĩa waikaraga indo ciaku citanaiywo hihi nĩ marĩ moka kũu gwetha tondũ rĩu matiragĩkũnyitia na thimũ rĩrĩa mokĩte-rĩ nĩ mbere ya mbura ĩno ĩraurire na hĩndĩ ĩyo ndiaiyĩtwo tũkĩaranĩria nao na makĩnjĩra nĩ megũthiĩ na nĩ marĩũka no thutha ũcio ndimonete rĩu mũthemba wa anake mũno mũno nĩ mariganagĩrwo nĩ athuri especially ũngĩkorwo matigire atĩ ndũrĩ na thĩna na nyina wao ndarĩ ho rĩu maugaga gathe gatirĩ na thĩ rĩu ona no matũre
na nĩ matigire ũkĩrutĩra wĩra waku. Ona wĩra mwega, wĩra wĩna andũ, indo ndarĩ ona ta andũ 5 a wĩra. Andũ mararuta wĩra. Nĩ njũĩ in one way or the other no makinyĩrĩrwo na video ĩno na megetha makorwo makĩmenya baba wao ndarĩ handũ hega. Hihi hatirĩ handũ ũrĩ waikara ũguo ũkona kũgũrũ kũu nĩ kũrathirĩte nĩ mũtũrĩre waku kũringana na ũrĩa gũgũkinyĩtie tondũ thaa ici ndũrakĩhota gũthiĩ piũ? Tũmatukũ tũu tũrarĩ na hau mbere rĩu tiga mĩeri ĩno ta 2-3 rĩ, ndionete gũgĩthirĩte nĩ ũguo, tondũ nginya arigitani matianyonagia ta kwĩna ũru ũguo. Na hĩndĩ ona ndiraremereirwo nĩ gũthiĩ. Ũndũ wa magegania na mbũkora ĩno ndateithirio no mũtumia ũyũ. Mbere ĩyo ndiroyagwo kamũtĩ ũguo ũtagagwĩtirimia tondũ no kũrakinyaga thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarehire itherũ biũ na kũrakinya tarĩ ũgwati harĩ ũtũũro wakwa, nĩ kahinda ka mĩeri ĩno ta 3 rĩu. Na nĩkĩo rĩu gũkinyĩte nginya kũndũ ũguo kũnduĩte atĩ rĩu ona ũngĩigĩra kĩndũ ha igũrũ ndingĩoya tondũ ndingĩtambũrũkia moko na igũrũ. Apart from kũgũrũ hatirĩ handũ hangĩ ũkoragwo wĩna thĩna? Aca, tondũ ona ta rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrarĩ kũrĩa mweri 8 nĩguo ndarĩ thibarũ ĩno ya mathari. Ndathimirwo indo ciothe, ngĩthimwo pressure, cukari, ngana ndũ ingĩ, ndathimirwo indo nyingĩ ũndũ ndagĩtũmirwo laboratory. Na maratathi gwĩciria nĩ ngũmonete, ndiũĩ kana me hata rĩngĩ tũngĩreherwo nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩona. Toya maratathi macio ũtũrehere. Maya nĩ maratathi ma thibitarĩ Mathari National Teaching and Referral Hospital, toguo ũrakĩona mwĩroreri. Haya, magĩgĩgũthima indo ciothe. Left foot, ndingĩkĩhota gũgĩthoma maandĩko ma ndagĩtarĩ, no ndĩrakĩona nĩ mararia ũhoro wa kũgũrũ kwa ũmotho. Maya nĩ maratathi ma Mathari na rĩrĩ nĩ rĩa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Rĩrĩ nĩ rĩa Kenyatta. Kũu rĩu ndĩratũmĩtwo nĩgetha thiĩ ngĩhũrwo mbica ĩyo. Okay. Mbica ĩrĩa ĩ pending nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtarĩ na mbia? Ũtarĩ na mbia. Okay. Maya nĩ ma Mathari, rĩrĩ nĩ rĩa Mathari. Koguo rĩrĩ nĩ rĩo rĩa Kenyatta, nĩ wega ndĩmuonie. Rĩrĩ nĩ rĩa Kenyatta. Mbica ũrauga marauga nĩ 12,000. Ndĩrauga nĩ 12,000. Nĩgetha wahũrwo mbica makĩmenya nĩkĩ thĩna kũ. Rĩu mũrimũ ũmenyeke ũrĩa rĩu ũratũma kũgũrũ kũu gũkorwo gũgĩthiĩ ũguo kũrathiĩ. Rĩu ngĩambĩrĩrie gũthondekwo. No thiaga na mbere na gũthondekwo, no rĩu mbica mũrimũ ũrĩa kuona rĩ, tiguo rĩu ningĩ ũgũkĩambĩrĩria gũthondekwo. Tacokera namba rĩngĩ, namba yaku ya thimũ tũgĩthiaga na mbere. Namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0723 945 913. Cokera rĩngĩ 0723 945 913. Nĩ ndakĩona nduka ĩno nĩ gũkombora ũkomborete? Gũkũ nĩguo gũkombora. Ũrĩhaga mbia cigana nduka? Nyũmba ĩno ya kũrutĩra wĩra nĩ ĩrĩa ya toro rĩ, ndĩhaga 5,000. Ciothe 5,000? Okay, ciothe 5,000? Ciothe? Wow, okay. Na nĩ ndakĩona nĩ nyũmba nene. By the way, nĩ tũgũkuonia mwĩroreri nginya nyũmba ya toro kũrĩa mũthuri ũyũ akomaga. Ndona no ũrĩrĩ akĩrĩ naguo. Na tũkũingĩrĩte kũu tuona hatirĩ nguo ciaku ciĩkũ? Nguo ciakwa tiga ici imwe rĩ haha ndĩna tũkuo tũngĩ tũnini, tondũ nĩgetha thamĩre gũkũ kũrĩa twatwarĩtwo nĩ maĩ, indo ciakwa rĩu hokaga andũ atĩ nĩ wacamaria wema, ta rĩu ũguo twĩ haha tũkĩaria arĩa angĩ magakua indo nginya iratũ magĩkũia ciothe. Ndairwo ngĩtigwo ndĩ mũtheri. Rĩu haha ona rĩu nyũmba ĩyo ndĩraingĩra kĩndũ kĩngĩ, ndathama kũrĩa ũrĩa ndathamire, mũndũ ũrĩa wanguagĩra indo icio atwarwo rĩrĩ ũcio na kametha kau, gũtirĩ gwacoka gũthiĩ kĩndũ kĩngĩ, tondũ rĩu ndingĩrahotire gũtwara. Rĩu ndĩrakoragwo ngĩetha ũrĩa ingĩka nĩgetha ngĩgũre ona akorwo nĩ gatĩ ngĩtware na kametha kangĩ. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ na mbere na kũkĩhatĩrĩria,
na maundu mothe muku Kenya thibitari tukora ndagitari no ndawa ikoragwo chemist ndathi thibitari no gukiandikirwo ndawa tuthendi turia nguona ni gukigura chemist tutago kahora ugicokaga niguo korwo mundu ta ni miumagarire kirio miritu tondu riu ta hatire matatu igeraga koguo no muhaka njoe motorbike Leo ni kindu gukirihio ni mwene uria arakenda gukuri ngetha gutware hari uragithii riu guturoga kirituhira hau ni undu wa tundu twa mihirige yo mwiroreri rugano rwa John ni rugano rwina kiha kinene muno na ngwiciria mundu uria uturehire guku ni waigua John aguraga indo gwake nduka-ini na onire aikarire gwake ona John agurite indo na akiona John akuite indo ciake agithie akiona taringi akuhuthira ta mathaa matatu kuma nduka-ini na no haha ti haraihu kuma nduka-ini nginya gugikinyia indo na akiona amurehagire indo handu ha we kugira na ni rakigwa nginya kamukwanju gaka niwe amuheire koguo netagwo Nyambura aikaraga guku arutagira wira itura riri rya Giturai na Ngai amurathime muno makiria koguo namba ya John tugugikira hau nigetha wina uteithio wothe ungikorwo ukihota guteithia John na hasa nginya ciana ciake ungiona namba iyo no uhurire John nigetha ukorwo ugi catch up na baba wanyu tondu reke ngwire muthuri uyu ena ruo kuguru kuu kwina ruo muno makiria na kanjira atiriri ni watwira andu aguku ni makwihokete muno ni undu wa kuruta wira na ni marugagira wega hihi biashara umekaga ta bia cigana uguo muthenya wakahinda gaka ri ndiri na ithabu tungiuga kindu ta no twitaga faida njega tondu ndugano uria mwiri urathi no hindi iria riu itaratoretio riu riria ngubanga ninguruga tucabaci cigana ona ninguruga mandathi maigana undu muna ninguruga thambutha cigana undu muna riu hindi iyo nindakoragwo na kindu ta net profit ya 1000 wow ona uhinyiririo uguo nduri waremwo ni kuriha nyumba ya wira na iria uikaraga ndaremwo ni kuriha kiria njikaga riu ni gucererwo okay tumatuko tutu twi haha ri riu ni guthie ndirathie na mbere na gucererwo tondu ona ta riu kwaria ma mweri ndirihite ona mwene ni akuhurire ona korwo thimu yakwa warora ni ukuona niwe mundu wa mwico kuhura thimu no ndakimwira uria kuri nake tondu ni ndimacerithagiria riu na kuu mbere riu ndakimwira ona ni nguceragirwo hanini ndamuhe mathina ma kuria KU akinjira ngiambe ngicugurikire kuo tondu riu ndungikihota kuriha nyumba wi murwaru na ndungihota kunengera mundu mbeca cia nyumba wina mbeca irendeka thibitari na riu thibitari ri niho ngigiteithikira undu ngithondekwo ri ni ugukorwo ruta wira na urihe nyumba riu njirwo nake ni ahutio na ndakorwo ni nguona mbeca ndathie ngamwira uria ndirwo ingikiaga no ndimwire ingienda andeithiririe ationa ta mundu gwiciria ugucokera namba ringi tucoke tume live ya Facebook video ino yothe mukumikora kuria YouTube cia Castro Media, Mwadi Media, Nelly Digital na Kish Media koguo ugucokera namba ya mwisho tucoke tume live Facebook cokera namba ringi namba yakwa ya thimu ni 0723 945 913 etwa ikuruta ritwa irutaga John Mwangi mwiroreri tukurikiriria hau mwena wa Facebook tukwamba turenge live uguo angikorwo wina uteithio wothe ungihota guteithia muthuri uyu naguo namba ikiri hau ni akiheana na tukumipin hau comment section nigetha tukorwo tukinyitirira muthuri uyu ni muthuri wirutagira wira ta uguo urakiona tiga tu riu ni kuguru kuu kuramugia na urakiona ni muthuri mukuru ngwiciria Ngai angituteithia tunyitanire tukorwo tugi muthuri uyu akorwo akihurwo mbica iyo na akorwo agithie
thibitari nigetha ma determine hihi niki kiragia kuguru gwake akorwo akirigitwo muthuri no akorwo agithii na mbere na kwirutira wira wake atari na thina o wothe. Koguo tugucokia ngatho kuri mwena wa Facebook, Ngai amurathime makiria ni ngatho. Riu tucoke guku mwena wa YouTube, watwira tigani kuguru hatiri handu hangi hakugiaga. Ni ndi handu hangi hagiaga tondu ona ica ikuhire guthii thibitari ni hindi ndirari haria mweri 8 na ni wakiona marua mau ona krohi matikire hau mothe ona resort cia laboratory ndire na shuha nyumba na ndiri handu hari na thina ona ta mundu wa pressure njiraga korwa kurathimitwo ni angiacokera tondu rauga hana kana pressure na uria ndironeka ndi murwaru megutanya wona ni gukoma ngukoma akorwo ni kindu ta cukari taguo koguo mwiri ndiri handu hangi na nokio gitumi kiratuma ndetha support ya kuguru kuu kwage gukorwo gukihinywo atari kurarugama riu ngarugama na moko na ngahota kugaragaria kindu kiu ndiragaragaria wona njigua na kihama kiuga muthaka mutu haha gicauri ungithaka nake ukandaga na ihenya na riu gastairi kangi ni nyinamireire no matiramenya ni thina wa mwiri marauga riu ni style ya muthemba uriku iyo na magakimiona ni ndirahuthira muthe no riu ti style ni uria mwiri uhana no riu ni undu wa gukorwo ni jiganirite uguo na ndireganira ngagika undu ucio na ngarikia no gakorwo ari undu wagirira. Wow. Koguo kiria turabatara no uthie thibitari nigetha thina ukimenyeke niki hihi haha ari ukandaga ni ukoragwo hihi na mundu uguteithagiriria apart from riu tondu maundu maya ureka wi wiki. Ni ndona hena customer waka haha wa muserve na ni ukurugite hihi ni ukoragwo na mundu uguteithagiriria kana maundu macio mothe wikaga wi wiki? Maundu mau mothe kuma kiambiriria kuruga kiria ngwendia ona kuruga kiria nguria undu ucio wothe nduranjika ndi wiki ona kuhuraga kuga mwikira ona gutwara nyumba na guthambia gathani ngurira karatathi ngwenderia customer undu ucio wothe njika ndi wiki. Ni ndakiona nyumba iria ugiikaraga na kuringana na situation ya kuguru na mwerore-ini ngukuonia kuringana na situation ya kuguru ndona ibangitwo mahiga hau nyambura kunjiraga he hindi uria magunginya kuhaiba mahiga macio ukarara ugakoma haha hihi undu ucio ihinda ni riakinya ria kuhinga wira ni waremo ufilaga atia wita mundu? Mahiga maure marabangirwo ni mwanake guikaraga broti no hana ta caretaker mbere tiguo marahanaga gwiciria arenda hathondekwo no riu gukiringana nake ri arabanga mahitia tondu riu ona ndirahota guthie kuo tondu ingikinya ni nguthie kuo tondu rimwe ni mboceka guthie kuo ni undu wa gukinoga tondu riu haha hatiri kindu gia gukomera kana nini haha ni njikare thi uguo njikarite nginya guki ndoke nyambiririe wira riu kuria riria nguthie kuo ruthia kamuti gaka ngaturumithia hau kwambata ona ni kwegega tondu riu nyambata ndagaturumithia hau ngaikarira ihiga rimwe ngambata ningi nganyitira ringi ngambata ringi riu thina munene ukoragwo ari guikuruka tondu riu guikuruka ungihitania ungigwa na kiungo ona unginyona ngiikuruka no umake muno tondu njikuruka hau kindu ta nugwitha tondu no ikuruka nona hena tumarimari mona ni hindi ndirerire ciurie kagotu kaguona ku gatagati ka mahiga nigetha riu kuguru gwatiga kuhata riu kuguru kungihiti kuyamba kuingira karima-ini riu ni ngarura mukwenju uyu niguo muteithiriria wakwa niguo ithe ukoya kuguru kana ucomore kiratu kiu nditirithie nginya njuke ha koguo ni ngoragwo ringi njukirite thaa 10 kuma na kuu ngakinya haha thinacara kuma o hau nyumba nginya haha riu ndakinya haha thinacara riu murango ndihinguraga riu ngakiamba kurenganga mutu ucio tondu riu nengangaga tubills tukuruga mandathi mana ngatuthondeka twi round no ku roll
ngaturenga tuothe twa muture nyuma naguo kana turia tugukaiganira metha ĩrĩa ndĩ nayo. Rĩu ndarĩkia kũrenganga nĩ ndakia riko na ndaigĩra maguta na mahiũha nĩguo hingũraga. Koguo customer twambanagĩrĩria nake njohera ma 50 njohera kĩ. No nĩ makĩũĩ kuoha tini nĩ self service kuoha. Rĩu niĩ kĩrĩa ngoragwo ngĩka mũndũ ndĩmũigagĩra mbeca iria arenda tray-inĩ hau nĩguo akeyohera. Nani akĩndĩha korwo kũrĩha na thimũ agakĩrĩha na thimũ, korwo kũrĩha cash agakĩrĩha cash. Okay. Mwĩrori nĩ wakĩigua John. Rĩu rĩ niĩ nĩndĩramaka tondũ ũikaraga wĩ wiki ndũrĩ andũ anyu ta rĩngĩ he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ kũringana na situation ĩrĩa ũrĩ siblings aku kũu gĩcagi hihi wagĩte gũcoka gĩcagi nĩkĩ? He maũndũ mamwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Ta rĩu mũndũ ũtarĩ na mũtumia niĩ ndambĩte ngathama kũrĩa njiarĩirwo ngagũra mũndũ mũgũnda kũndũ kũngĩ ona ti thĩinĩ wa kaũntĩ ĩrĩa njiarĩirwo nĩ nja wa kaũntĩ ĩrĩa njiarĩirwo na ndiaikarire kũu mũno mũtumia agĩtwo na rĩu ona hĩndĩ ĩyo ndiagĩikaraga kũu nĩ gũthiĩ onake ndaikaraga kũu nĩ gũthiĩ twathiaga tondũ nĩ twagũra ndagũra mũgũnda rĩu tũgĩcokaga. Rĩu wetwo rĩ ndingĩathire gũikara kũu ona ta rĩu ndingĩthiĩ gũikara kũu tondũ maica ma kũu no maritũha maita igana rĩmwe gũkĩra ma gũkũ tondũ rĩu kũu ndirĩ ndakorwo kuo. Haya ndikĩrĩ na income ndikoragwo nayo ndĩ kũu na rĩu rĩ kũu nĩ rithabu tondũ nĩ kũrĩa Embu ciakagwo. No rĩu kũrĩa ndĩ kahinda-inĩ gaka rĩ tiga ona nĩ mũrimũ rĩ ona he handũ ndĩragũrĩte Ciana haha rĩu kĩa kau ona korwo hatirĩ mũrimũ ũyũ ningĩambĩrĩirie gwaka koguo ona ingĩikarĩte o gũkũ taũni ndĩ gwakwa. Rĩu kĩrĩa kĩgirĩtie ngorwo ndĩ gwakwa nĩ mũrimũ ũyũ na nĩwakĩona ti mũrimũ wĩna kũu thĩinĩ nĩ mũrimũ ũroneka tiga atĩ ũrarĩra thĩinĩ. Rĩu ũngĩoneka ũthire thiĩ na mbere na biacara ĩno ya hoteli ndehe biacara igĩrĩ iria ngoragwo mastĩte mũno na njũĩ mũno na iheaga gĩtĩo mũno na ikahe customer kwa wĩingĩ ya mũkawa na ya nyama. Icio nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire biũ? Ndĩ mũhĩgĩrĩru biũ ona ndĩ mwarimũ wacio. Ona andũ a ithĩnjĩro ta rĩu ona tũngĩkinya gĩthĩnjĩro koguo ona matinjũĩ Mwangi manjũĩ bwana mdogo. Ona ta rĩu meciragia hihi nĩ kũinũka ndainũkire tondũ ngwendia wa mbere harĩ ũndũ wĩ mũndũ wa biacara atekaga ndũyanĩkaga mũno especially ũndũ ũrahutania na irio tondũ nĩ ũgũte customer tondũ kũrĩ andũ angĩ thũ ciaku kĩbiacara mekwaria ũhoro wa mĩrimũ ta rĩu no wambĩrĩrie kwĩrwo githĩ ndũrona ũrĩa arathua nĩ gatego nĩkĩ rĩu nĩ maũndũ ma mĩthemba ĩrĩ. Rĩu no nginya ũgerie kwĩiga na njĩra ũkwĩmenyerera we na ũmenyerere wĩra. Wow, that's very nice. Nĩ kuonania wĩ mũthuri webangĩte tiga rĩu nĩ mũrimũ ũragĩũka gũkũgia. Tiga nĩ mũrimũ na waganu ũcio wa ũici rĩ ndirarĩ na kaũndũ karahĩngĩcaga. Aca nĩ ndĩrathiaga o ũrĩa wega mũndũ mũrathime nĩ Ngai athiaga o kahora. Ndũĩ ndũngĩkorwo atĩ ũgwĩtĩkia kũrathimwo nĩ gũkorwo na mamirioni. Kũrathimwo nĩ ũkorwo ndũhoyaga irio ũgakorwo nĩ kanyamũ gaku ka 200, 2,000, 5,000 nĩ ũrahota kwĩgũrĩra tũndũ ta tũu. No nyende mwĩroreri haha nĩ aragũthikĩrĩria na nĩ agũthikĩrĩirie kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Hihi ũngĩenda nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩbatara thaa ici ũrĩa ũramenya nĩ urgent, ũteithio ũrĩa ũngĩenda andũ aya makũnyitĩrĩra naguo? Ũteithio ũrĩa urgent mũno rĩ nĩ wa gũthondekithio thibitarĩ mwĩrĩ wagĩre. Mwĩrĩ ũngĩagĩra rĩ mũndũ ũngĩ wa wendi mwega na mũndũ wĩna ũmũndũ na ũngai rĩ ndeithĩrĩrio na material cia wĩra na nĩcio thaburia na tũindo tũu ngũkwĩrĩte tondũ nyũmba ya wĩra ndĩkĩrĩ o nayo na no ngũthiĩ na mbere gũkorwo nayo. Rĩu thutha wa kahinda ka mĩeri ĩrĩ ona no ũgakena nĩ kĩrĩa wahandire tondũ nĩ ũgũkora nĩ kĩraciara na no kĩgethwo. Wow, thank you very much. Na tũgakĩho atĩ Ngai nĩ akũingĩrĩra na andũ aya nĩ njũĩ nĩ manyitagĩrĩra andũ mũno. Namba yaku ĩ hau screen-inĩ nĩ magũkorwo magĩgũ support. Mwĩroreri rekei tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ nĩ ũrakĩigua no ũrigitani aragĩbatara na indo ciake iria ciakĩirwo nĩ mũthuri ũrerutĩra wĩra ona ahana ũguo akĩhana na nĩ ũraigua nĩ expert. Koguo ona rĩmwe nĩ endaga
muno kwirutira wira gukira kwandikana tondu ni oe kuruta wega undu ucio tukona ni undu wa mwanya muno makiria tukirikiriria taringi cokera namba ya mwisho tukirikiriria namba yakwa ya thimu ni 0723 945 913 cokera 0723 945 913 ya ni tugugicokia ngatho mwirori namba yo ni tugwikira hau na John agigithie athie thibitari ahurwo mbica tukamwira results iria ciaumira na tugakihoya Ngai akorwo akirigitwo na kuguru gwake gukorwo gukihona nigetha akorwo agicokereria mawira-ini make na nurakiona ni mundu urerutira wira thima riu ni uhoro wa ndwari kumukora na nurakiona aikaraga wiki ginya mutumia uria uturehete guku ni kuona onire muthuri uyu ndari na mundu ungiuma na nja oke amuteithie na kiu nikio gituguciriirie korwo tugicera guku muthenya wa muthi ndimucokerie ngatho ni nyumuthie kana mbere na kwerorera tabarira citu na ngamuhoya uringi angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe kule mwena wa YouTube ngakohoya subscribe kule kwa Castro Media kule kwa Ndiri Digital na Mwathi Media na ginya Kish Media na wa to follow guku nenda-ini cia ukinyaria mwena wa TikTok na ginya Facebook nigetha tugagikorwo tugithiaga tugitwarana hamwe na njira ya njega muno makiria twacokie ngatho tukurikiriria hau ihinda riri no tugacokereria o ringi na ringi tuguka guku ginya to make sure ati mzee John ni akirugama ginya ihinda riu ringi. Bye bye, ni Ngitoti Castro na wapenda sana.